oho ungikora na ciuria twandikire kuri 22488 kana mutambo-ini witu wa YouTube ona ko twi live no twandikire hau no mbere atambiririe tuthie kuria county-ini ya Kiambu tunyitane na mwandiki wa mohoro Charles Gikuga Kariuki agitwe uge wa aikari a Kiambu. Nĩ ngatho ndĩ mbunge-inĩ ya Kiambu muthenya wa muthi tukirora mutaratara uria ukoragwo ukihũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ ũthondeki wa bajeti cia county na tugakorwo tukinyitanĩra na MCA aria athure oro ndomwe nĩ tũgwethana na speaker nĩguo tukorwo tukirora mitaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga na nĩkĩ gĩtũmaga bajeti yarĩkia kũhĩtũkio mũingĩ ũkanjia kũnegena kana ũkanjia kũrehe mateta atĩ matinorio ciũria kana mateta kana mawoni mao matinaiguo tukanyitanĩra na amwe a MCA hoya wigwete coke unjire atiriri ni mukoragwo mukirora budget iri ingihitukite miaka iyo ingi mathina mari igereire mawega macio mugithondeka budget ya mwaka uyu ungi urarumirira itagwa Peter Inena wa Njoroge kana boxer ni MC wa Karuri kuria Kiamba na budget tugithondeka hindi ciothe yumanaga na executive governor na timu yake maturehera guku twamba kwiria twathondekete hindi iyo twamahutukiirie kurora kana ni makite maundu maria tuigite no ni undu wa gwiciria maundu maingi matikikaga matirikagirira tondu uria tukoragwo hihi mabangite mbeca iria mekorogota cia revenue ni ire magukinyanirika taru na matureheire budget hindi yengi turanirie ciuria nao moigite ni mekorwo marogotete 7.9 billion noru wikinya mwisho wa mweri uyu mararogotete 3.9 billion tonende turambiriria guthondeka budget ya mwaka wa 2024-2025 itikira imwe yumirie hau neho tuhoyaga mawoni na nitwikirite ngina advertisement gatheti-ini tukoria andu moke meyumirie marute mawoni muingi wana teto kauga ni metagwo public participation makaruta mawoni mao no monaga ta budget ikoragwo already yandikitwo magetwo ya formality hihi mawoni muma muingi ni mekagirirwo hindi ria muroka kuga ni kwandika budget ya county njuge ithu ria tugite na no wega concern yo ya wananchi kuga hihi atiri mwandu monaga ka public participation kana mawoni marahoyo just for the sake of it no ithu tugite ati mawoni ma aikari ya Kiambu ni mawoni tukwenda makoro magi consider hindi ria tureka mitaratara itu na no kiambiriria kiega reke gwete ona hau ona ni tukurehe watho wa finance bill kana uria heaga county hinya ukorwo ikirogota magoti no guka twari kihoro wa estimates uria tungiuga andu nao ni metikirie kwiyumiria tondu rimwe andu complainaga mekuja makauga ehe ni ndingienda watho uthondekwo kana budget iro giki kana finance bill iro giki no mawoni maku no tumamenyire wamba guturehera turehere na ithe tugite tureka kindu gitagwo elaborate and exhaustive public participation ati turenda guthii kuria ngina mashinani nikiona ithe tutihingagira guku tuka kuria mwananchi ari tugakuria mawoni maku na uria tungikuhe guarantee wewe muikari wa Kiambu gutire mawoni ukuruta ati makoni matigwikirirwo undu uria wiho ni ati mawoni maria mothe mekurutwo ni tutiyite andu itu tukamahe gitio na tukauga inyue tondu twi haha kumutongoria ngikurie mundu atongoragia andu tigwatha andu ni gutongoria andu uria mekwenda uguo uria mugutwira tugikira watho-ini nigetha watho korwo ni urakuruhania mawoni manyu mothe ni thank you Sean Speaker wa county ya Kiambu gitutariria mitaratara ire huthikaga guthondeka budget ya county na ucio niguo uge kuma go county-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.